Akĩingĩra kũrĩa gwathiagwo Bomas Kenya na ndathiaga Nairobi. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ anyitwo tondũ athire kuga kuva makanga kuva dereva. Rĩu nĩ ũndũ wa compassion ĩno kĩrĩa twabangĩte twambire kũruta cia radio witũ na mamũngĩ na cia radio witũ weri nĩ kũraugagĩra kuva dereva kuva makanga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hema yetu ajitagwo Caroline Thogori Kabonyi nyumĩte Karatina. Niĩ nĩ ndathire nĩ ndetumire kũrĩa Bomas. Ngiuga no nginya onaniĩ thiĩ njuge ũrĩa kũrĩ. Ũrarĩ Bomas? Ndarĩ Bomas. Twaingĩra Bomas nĩ twakorire andũ me hau gate-inĩ matwĩraga nyumĩte Karatina nĩkĩo ũraigua ngiuga titi nĩtũingĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ ngĩigua andũ magĩtwĩra tũroiga Gachagua must go. We ũkiuga? Niĩ ndaikara thĩ ngĩigua atumia makiuga marauga tuge ũguo nĩkĩ. Niĩ nĩ ndarũgamire rĩrĩa muonire Morara Keboza akĩhũrwo na itĩ ndamerire nĩ tugei kuva makanga kuva dereva. Nĩrĩo muonire andũ marũgama makiambĩrĩria kuga kuva dereva kuva makanga. Nĩguo ũrona arĩ wega? Nĩguo ndĩrauga harĩ wega tondũ kũrĩa andũ arĩa marĩ kũrĩa nĩ ta kũhakwo mahakĩtwo hamwe na arĩa marĩ harĩa igũrũ. Niĩ ngiugĩrĩria ona ũngĩrora clip yakwa nĩ ũrona ngĩgwa na kuva makanga kuva dereva. Rĩu ũkĩnyitwo hau nĩho tũrĩ rĩu reke ngũhe rũgano Bishop. Ndagĩka nini ngĩona Morara Kebozo oyo ngĩcoka ngĩmenya Shebesh nĩwe next. Ngiuga atĩrĩrĩ ngumĩra kũ mũthuri warĩ mũnene mũno itoĩ nĩ mũnjeru kana nĩ mũkarenjini akĩnjĩra ata wewe mama kuja. Ngĩũria nĩ niĩ ũyũ ciana ndĩna cio nyũmba finished. Ũgĩikio ngari? Aca makiambĩrĩria kuoya itĩ maguta ma JCM mehinya. Niĩ kĩrĩa kĩanyumĩririe hau Bishop ndũire ngũthi ndathiaga ngiugaga na tondũ wĩkarĩa kaũndũ karĩa njĩkaga JCM kaũndũ kani na nĩ twetereirwo on Sunday. Jehova ndauga ndũkareke ngurare. Ngiumĩra wega gũkinya nja kũringana na ũguo niĩ mũranyona niĩ nĩ ndahingĩirwo wĩra ũguo mũranyona imwana ciokire ikiuga mũhecimiwa ngiuga mwathani agocwo ngiuga kiuga macio nĩ maguta ma Bishop. Imwana ikiuga ni aje Shebesh kimwa sawa poa sana utatufanya hivyo niĩ ndirĩ ngari Bishop. Imwana ngĩmera ngari yakwa yathi na security na thaici ĩkũ Nairobi na bagi ĩkũ ndikuhota kũmũcoti thaici no mũreke nyumĩre nginya gate-inĩ ndĩteithũre. Ndagĩka nini DCI hakuhĩ 30 mokire magĩthiũrũrũkĩria ndĩ harĩa gate-inĩ. Niĩ Bishop reke ngũhe ndoirwo hunyu na hĩndĩ ĩrĩa ndoirwo nĩ maremirwo nĩ niĩ tondũ ndĩ na kilo 125. Thigari iria ciarĩ kũu tondũ kwarĩ na andũ manjũĩ nĩ mageririe nĩ mateithanĩrĩirie niĩ ndiahutagia thĩ na twara. Niĩ ngĩthitũkĩra ndarĩ Lang'ata police station ngĩũria gwathiĩ atĩa. Ndarĩ thero thaa icio niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ niĩ ũyũ njũkire gũkũ na ciringi 200 tirĩ nginya mbĩa ya gũcoka nginya gwakwa. Ngiuga nĩ ngwĩyũmĩrĩria ngiuga nĩ ngwĩhe hinya tondũ kwaria ma ndaga kwĩhe hinya tũtirĩ ho mũgĩkũyũ tũtirĩ ho. Ngiuga gereke ndĩhe hinya. Mũthigari ũmwe akĩnjĩra Shebesh weka board ya 100,000. Ngĩmwĩra I'm very sorry to say that. Ngiuga nĩ ngũkwĩitũrĩra. Ngĩmwĩra thaici niĩ gwakwa thitima ndirona nacio ndĩmũthimĩre
niĩ thaa ici nyũmba yakwa ciana irona landlord ikauga mami ndarĩ kuo, mami nĩathire Nyĩrĩ no ndĩ kuo nyũmba. Rĩu hau niĩ nĩ ngũcokeria Daughters of Compassionate group ĩno itũ twamenyitire hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kũndũ gũgwĩtwo Cuka gũthika wanja, tũkiuga twĩitũrũre, tũkiuga kwaria ma bishop ma kanitha ĩno nĩ nene mũno na tũrĩ aingĩ tũngĩaga kũnyitana andũ erĩ kwaria ma bishop ndagĩtũhũnia maitho. Rĩu haha ũguo tũnyitanĩte nĩguo tũrugire atĩrĩrĩ tũhote kũrũgamia kaũndũ gaka, tũhote kũhe atumia arĩa mambĩrĩria kuma mĩaka 60 nginya 70 gũthiĩ na rũgongo tũmahe mũtu nĩguo tũrathimwo bishop. Amen. Na niĩ ndĩrahara kĩama kĩa Mwathani tondũ Ngai nĩ mũnene, ndoigire ona kaba ũguo ndanyitirwo tondũ nĩ kũragwo ndorogirwo. Nĩ nyendete Gachagua mũno na ndekũrĩra o rĩngĩ nĩ ngũcokera kuva makanga kuva dereva. Amen. Bwana asifiwe. Let us appreciate these women for the idea of coming together so that we can beautify our church. Naona sasa wamenibadilishia mkeka ya hapa na najua siku moja hata nyinyi nitawawekea, si ndio? And na twina betu 12 ya ukire na mutu ni tondu uguo niguo wikaga. Twina metu 20 ya bebe na twina betu 12 ya ngano ni twi ni urahe andu na makaruga mandathi na twoga Ngai arokurathima. Na riu kigongona ri iria ni ukuheana bacha no bishop ni yaku, ino ti ya kigongona, ino ni yaku. Turiaga nao Dauga ti teithi na ti ya kigongona, no hayo ritwara reverend. Amen. Ria inake. Icio nikio tuoka. Amen. Akondo gake ke haha. Akondo gake. Wow. Love you so much. Lero harende twara reverend na hwaini reverend Joy ndagutwara kuu muci. You know, when people loves you, it gives satisfaction that there is something good that you are doing. May God give you people who will love you in Jesus' name. These things that I'm holding here, Glenn, this is not something small in this nation. This is a head of state commendation. And she is a HSC. Our president has recognized what she does in this nation. And that is why she came to give thanks to God. Iliokahewa head of state commendation na tutasema upewe ukimaliza nyumba ya Mai hiyo. Na by the way hiyo nyumba ni kuisha inaisha, and I know we are going to open that house very very soon. So allow me to pray for these people. Si tutawaelekezea mikono tunapowaombea. Let us pray. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakuletea watu hawa katika mikono yako kwa sababu unawapenda. Asante kwa sababu ya maisha yao. Asante kwa sababu ya kuwapenda na kuwaweka hai. Baba wetu, kama unavyoishi milele, atakaye heshimu upako huwa unambariki. Whoever that respect an anointing, that anointing will bless them. You says who honors a prophet shall receive a prophetic blessing. Whoever that honors a truthful and a faithful man in faithfulness, they shall receive a reward of faithfulness in Jesus' name. Thank you because of Madam Esther and what you have done in her life. On my hands, I'm holding a commendation from this state. Father, we want to say thank you. Thank you for honoring her efforts. Through her hands, many people have become. Even from our honorable member, she is confessing that through this woman, they have seen light. They have known the way. Father, this is my prayer,
that Madam Esther shall live long to see the vision accomplished in Jesus' name. You will hide her from sicknesses. You will hide her from accidents. You will hide her from death in Jesus' name. Ataishi miaka mingi ili aone vijana ambao wameshika mkono wakienda mbali katika jina la Yesu. Hata waliomleta leo, ninaongea baraka katika maisha yao. They shall not fail in life. They will become head and not tails in the name of Jesus Christ. On the altar where they are kneeling, there is a speed, anointing of speed. May they go with speed in life. There is favor. May they be favored. Father, I pray that every battle which comes their way, they shall rise beyond their giants. They shall rise beyond their pain. They shall rise beyond their problems. Satan will never have power upon their lives and their families. In Jesus' name, we silence every negative voice. We silence every negative voice in their lives in Jesus' name. Their hands are blessed. Whatever they do in life is blessed. They are blessed beyond their capacity. In the name of Jesus, their store shall receive abundance. They have brought food today for poor people. They have brought food for needy people. Jehovah, never forget that. Never forget what they did today. Anoint their heads. Any ambition in their lives shall inspire their aspirations. Thank you, Jehovah, because you shall do good in their lives. You shall walk with them. You shall guide them. You shall light up their paths. Naya Jehovah ni uri maruagirira. Ni uri yaga goya kuna itimu okahurana na marahurana nao. Okagaliurana na maragaliurana nao. Ni uri tomaga njira atho cia wege otenderu. Thini wari twari ya Jesu. Mato nyamabira ni mari gacagira. Jehova ni mari onaga andu akometa meke maundu maria moi. Thini wari twari ya Jesu. I pray and cover them with the blood of Jesus Christ. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Umefanya